mathina ma mikarire ta orphan andu aria matari na aciari ona no turathi na mbere na kumandikithia niguo maingire mubango-ini wa thirikari wa inua jamii kundu ucio ni ndirori ikaria ikambura andu ikaria karai tugathi na mbere na kumira kwa sifo andu akarinde na andu Rio Deli kuria gwitu acio mathia mwena wa Gitiba na Gikambura matura maihe itura ria Karai Kahero itura ria Gikambura ithuĩ tugacemania haria muthenya wa gatatu haria hasifu thengio muno tondu ingire cia Kiambu kwambite kuhinya cia mucii na nĩ ũkĩũĩ mucii umenyagwo ni murari muroki na tondu nikuo ngiraraga niu nĩ ngikorwo no muhaka ngiambe ngicihinyie kundu ucio thengio tondu andu a Karai mwathura ndathire thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ya Kiambu na nĩ tukoretwo tukiruta wĩra mwega na turaruta wĩra na njuge thĩinĩ wa Kiambu tibu kwĩnayo nĩ uhoro wa wĩra tondu ithuothe turathurirwo twakoretwo twina hamu kana twina nyota ya kuruta wĩra riu ni turona tungiona kindu kirahingiriria kana mundu urahingiriria maendeleo kana uthii wa na mbere ai mundu ucio no muhaka tukamugiriria na no muhaka tukaiga ana hatirathi wega riu koguo harakati icio cia kuganiriria cia kuga wendo uraruta wĩra uria kwagirire hahe ni harathi kahora riu ringi andu magakiuga kwina mbu no tibu maundu ni wĩra na ung'aru wa wĩra na kwenda kurutira andu aitu wĩra koguo tibu na riu ni ma MCA maria tugithuritwo nao ni andu tuhanaine twakorwo tunyitanite twakorwo twina ngoro ya kuruta wĩra na nikio turaiga ithuĩ ti haro twinayo tibu no ni kuga itura riakwa kana matura ma Kiambu ni marenda uthii wa na mbere ni turenda irathi cia ECD ciakwo ni turenda mai ni turenda barabara cithondekwo na ni turabatara ona thoko na maundu maria muingi urenda koguo no muhaka tukae nie no muhaka ngae gwakwa niguo kuonekane maendeleo bwana Duarte atiriri mundu gwitwo mheshimiwa Kiambu iko na 60 words wadi 60 na ithuothe kana county iyo tondu nani no kungiumite ri tukoragwo tuthiaga haria he governor hindi ria uguo horo wigie tabarira cia uthii wa na mbere ni urenda bara MCA wa Gikuyu ni arenda bara wa kuria Sigona Naftali ni arenda bara wa kuria Ndeia ni arenda bara inyuothe tukinyaga handu tugathi haria he governor gukorwo tukimwitie tabarira cia uthii wa na mbere hindi ria twakinya ha he governor ri no hote gutwira kana ni hakoragwo na mathina maria macungagiriria kana he maundu makoragwo ho makagiriria ati link yaku we na governor wa Matangi hena andu me haha gatagati na aria magicungiriria mwage gukorwo mukionana na uthii wa na mbere ukorwo te gukinyirana wa mbere hindi ya wathurwo waingi thirikari yothe yathurwo na national government thirikari nene na thirikari cia matura ni tuthiaga na mbere na kugia na budget taru ithuĩ budget iria turahuthagira mwaka ucio urarikirie guthira turahuthagira budget iria yekiritwo ni thirikari iria irariho mbere na no gukorwo ni kwari na thina ndio twari horo wa thirikari ya county iria irariho mbere thirikari ya county ya Kiambu na hindi ya thirikari riu yagia na kiria kwagia na ugaruruku ni kwagia na ugaruruku ni hakorwo na thina tondu budget iria athomi ti governor uri urari kuo governor uri urari kuo no uratigite budget koguo ikirite maundu maria we na ma MCA maria marenda mathina mbere riu ithuĩ turoka na ithuĩ turathondeka budget itu ya maundu maria turenda mathina mbere tau nie ni ndandikite ni ndenda ECD ngiuga ndenda ECD na irathi cia ECD ira masukuru matandatu koguo cukuru ni renda kirathi ni renda gwakirwo ngagithi ngekira budget gwakwa ni nderire andu akwa ni ndirenda thoko hindi ya budget nani ngathi ngekira proposal yakwa haria budget-ini barabara tugathi na mbere na gwikira maundu macio mothe tugathi na mbere o mundu agathi na mbere na gwikira undu uria angienda gwake gwikwo na kuria ringi kwi maundu ringi makorwo me mwaka umwe na kwina maundu mangi ma miaka 5 long term riu gwika maundu kwi maundu ringi no irathi icio ciothe rugwakirwo
o rimwe mwaka wa umwe mwaka ucio umwe riu gagithio gagikira mwaka uyu manake gavana akura kana akura mwaka uyu iguthondekera irathi icio ciothe guthondekera irathi ithatu riu ningi niguo mwaka ucio gituthi twikiona haya barabara nacio ringi ni cithiaga na gukorwo na uigananu ati tukaiga handu ha gutinda tukiuga wakirwo bara cigano na gutire mundu ungi uramenya bara icio ni iriku we no we ugathi ugekirwo kwikirwo ringi 7 kilometers mwaka ucio ugathondekirwo bara 7 kilometers aiko ni thoko gagikira thoko kwetaru ni turekirite budget thoko ni thoko about 25 markets no rigi gwakora rigi tondu tutingiganire ithuothe gwakirwo thoko rigi gwakirwo mwaka uyu tu gwaka thoko ino taru thoko yakwa ya Gikambura irari mwaka uyu ni irari ikirwo mwaka uyu thiini wa budget ni tukimikira no riu ni gugithia gukiri na guikona interest gugakona ona taru thoko iria tukarutania ningi ni turarutania wira na MP Kimani Wachungwa agatugera na thoko ino ri county ya Kari igukorwo ihana ati itungiso tuhota kurobi kwi national government itwakire thoko yo toru ni turenda kuri different noria county igitwakira na no gwe twekire riu mheshimiwa tukiaria na mheshimiwa Wachungwa na ni athire nake agicaria mbeca cia gwaka thoko ya Gikambura taru thoko iria turakaga cia county ciendaga rigi 50 million rigi ingi ciendaga 25 million no ni ukuona na kuona national government through Kimani Wachungwa thoko ni turakirwo thoko ya 250 million koguo ni thoko igukorwo njega na ni gukorwo ina na standard njega na uria riu kwa modern thoko modern ya kiriu haya tucoke haria hindi iria wathie kulobe kwi governor ri ni hari na mamwe mama kana ni hari challenges iria ungiuga atiriri twakinya haria heka undu tucemanagia nako na hihi tungihota igakorwo gakirona unako tondu ariri waya gukorwo governor niguo kegucokie thutha mheshimiwa niguo gukorwo na mbu county ya Kiambu ma MCA makiuga ni marenda kuhagura governor ri aya gukorwo ti othe marakiuga uguo no aingi ni aria makiandikithitie motion ya kumuhagura no ruturani atiriri link gatagati ka governor na MCA ihana atia wanyita tondu riu ri aiko ma MCA no mende kuhagura governor rikana county ya Kiambu yari na mundu gwitwo William Kabogo uyu nocio no warikirie tugicoka tukigia mundu witagwo Waititu tugiuka he mundu gwitagwo Nyoro riu tuhe mundu wa Matangi ucio ni governor wa kana oriri bururi ra kuriro wa kugwira miaka 10 ya kindu gitagwo devolution link gatagati ka governor wa Matangi na ajube aria meho kuma the 60 wards ehana atia okay link yo ri yes na kujube kindu kia turekire thini wa Kiambu taru twaingira mundu ni andikithagia maundu maria angienda gwake gwikwo na twaingira ni twathire na mbere na through majority leader witu kana leadership house leadership ya county assembly ya Kiambu tukirwo twandike na tuneane proposals itu kwi kiria kwi leadership na leadership icokethie eneane kwi executive wa mbere na bwire aringi tungiuga kana thina uria tungiuga wiho ni leadership itu na ndio ithiona ti governor tondu wa mbere na mugika ni turaigire aikorwo tutikihotete gwika undu maundu maria turendaga ri then reke tugerie tuone atiriri kana leadership itu ni ratufiriria kana ni governor tondu twahota kuga ni governor na leadership itu ina ki ina thina riu kwa mahinda maya ithuĩ tureka ugaruruku wa leadership na muthenya wa rucio ni tugathie kwina communication igekwo ni speaker atwire mogaruruku maria turenda twike niguo tuhote link itu na governor itu ikorwo at least ni rathi wega tutigakorwo tukiuga taru twithureire mundu uria turenda majority twithureire mundu uria turenda twithurire leadership uria turenda ri na aria moyo uria turenda ri tondu iri ingi yari hotithu twathurire leadership yari ho yathuritwo ni governor no riu thaisi ri ni turaigire ni tukwenda leadership itwithurire andu aria twitengagirira andu aria turinkaga gatagati gaitu na
na executive na niyo ati niyo ndirabatara gutinda ngithi kwi governor ni ndirabatara through majority leader through house leadership ngathi ngaigo ria ndirenda na magathie to ringi kwa governor no twage no gukorwo ringi na maundu maingi kwina maundu maingi ona mwenyewe wina maundu maku wina maundu ma odi yaku wina maundu ura wagiru no gukorwo ugicurikira koguo ringi maundu macio no riu wathura leadership umaneaga magathie na mbere na gwika na uria magirire. Haya tuke he kiuria kingi ona ndona ikiurio haha kigie uheani wa basari MCA ri ndakoragwo tu na kigina tungiuga ati nikio giake gia kuheana basari koguo no makathi haria he governor kumana na location area governor akiheo haria agakiuga wadi ya Karai guthio wadi ya Kikuyu guthio kuria Sigona guthio amene tiganite guthio uguo iyo mundu agaikorwo agithaitirwo haria ri kiturania atiriri uhoro wigie uheani wa basari haria murugameire mweta ma MCA undu ucio murawona atia ni muheanite basari uria kwagirire ni gukoretwo na turia nime turia turoka kuingirira wira wanyu wa uheani wa basari twali horo wigiru basari. Yes, okay, undu wa mbere ingeba ni gucokia ngatho ni undu wa basari tondu basari ni twaheanire first term na second term ni turaheanire. Yes, na riu ningi governor araiga ni kuheana kinya cia third ni gucokia ngatho ni tondu wa uheani ucio wa besa governor ni atuheire ni mwako ni atuheire ni gukorwo atuhete about 300 million 300 million ici cigacoka otam 100 million na so far ni tuheanite first term na second term riu tweterire kuheana third term na riu hindi ingi unlike previous miaka iyo hitukite kwaheana once in a year ne kaheana 100 million no riu thaisi turaheana 300. Haya na riu governor ni araiga kurengi hanini mweshimwa koguo basari yaheanagwo rimwe yaheanagwo na yaheanwo ni MCA kana ni governor basari no ikoragwo ya county government hena nituthondekaga ward committee ya basari ward basari committee twathondeka ri iyo riu niwe heanaga na taru uguo governor niwe wathurite committee na akimithura na gitu na tukimihitukia na maundu magithi na mbeca ici twagirwo ni gukorwo si 100% twagirwo ni kuheana ward ya ward cio the 60 twagirwo ni gukorwo cikiheana 85%. Good. 15% 12% igatigirwo governor na yo 3% ni ndu wa logistic ya maundu macio mothe matiga 3% ya to maundu tuothe riu kundu cio basari ini ya ward basari tia hena ya governor na hena ward na ward ino no igwa ni committee kuguo cio nio maroraga makona andu aria mafatarite kuheo basari na magakiheo no riu ri kiria ri marasemania office yako ni gwakwa marasemania koguo nani de yo hau de patron ni njagirwo ni kuona maundu maria mareka ni meka wena waraganu gutire itura fulani ditotini matina egemea mwena omwe itura ria Gikambura itura ria ni kwiciao itura ria kule Karai Muslim mena ciao Karinde na Rioderi na Maihi matura mothe magakorwo meki ma balance itu kuringana na population riu maundu macio tugakirora na ithu ni turonete maundu macio riu ona kindu kiria ringi tungiuga kurekire basa leo ni itarire muno tondu twagirirwo ni kuheana second term no riu matiroka irokire tu tuanire third term macokere cukuru ofici riu ningi ni twagirirwo ningi gukorwo tugiheana cia third term niguo cimateithie wa ciana citige kuigatwo cukuru aria mena kiria mbeca icio mone ona ni cia mateithia. Haya hau twahuti uhoro wa basari ni hautagia andu aingi muno na makiria gitaru kia Mount Kenya tondu ni gikiria andu aingi na hindi twahuti uhoro wa basari ni nyenda tukarikira hanini atiriri governor aheanaga kigina kigana atia warora ikiria ayaga aciari mrego makoro magitora ciana ciao thukuru na compared na kigina kia mubunge compared to kigina kia MCA. Yes, tondu he mundu ugaga atiriri MCA aratuhe bia nini mubunge ni kuheana kuria Anthony Kimani Wishong'wa ni gucoketanire basari na mundu gwitwo governor wa Matangi tuhe breakdown uria mbeca icio igayanagio.
wa mbere nä ingiuga ithuä taru Kiambu ithuä mbeca nä tågageragwo mbeca nini kũringana na population itũ koguo ũrakora mbeca tarĩu iria tũrarokĩte tarĩu ona tiga rĩu nĩ ũguo ngavana areka rĩ mbeca iria ciheanagwo nĩ mbeca nini tarĩu niĩ karaĩ ndĩraheo 400 reforms andũ 400 thĩinĩ wa karaĩ na ina population of about 30,000. Wow. Naona na wacoka rĩngĩ arĩa marabatara basarĩ tarĩu award yakwa rĩ rĩngĩ makoragwo mokĩte thĩinĩ wa tuge first term tarĩu ũrĩa mokĩte rĩ mokĩte 1,800 na wĩna form cigana 400 koguo kanyamũ gaka nĩ kanini mũno no rĩu cicokete cikagayania ũguo ũkamenya arĩa waheire first term ndũkũmahe second term na third term koguo ũngĩgayania andũ acio bado nĩ ũrona mwaka mũgima ũgũkorwo heanĩte 1,200 beneficiaries of which bado kwĩna andũ ta 600 watiga nja naona no rĩu korwo taru mbeca na nĩkĩo ona guokĩte thirikari ĩrĩa ĩrarĩho kana andũ arĩa mararĩho thirikari-inĩ nĩ mokĩte na formula ya one man one citizen ma climate action ni ariko makona kipaumbele ndega kwete bururi mugi Neno the county's way iyo ndikani mucemanitie na andu marakihingura tu CBO twa ihenya ukigwa hari gakurufu karenda nigetha ni undu wa kigina ringi kiria kiumaga undu-ini fulani ukihanika o toria kuhanikaga na tender reconstruction ndaigua no kona hari haruma kigina hari tu kambuni tu register gwe ihenya na riu ninyonete undu ucio gikunuka ahunjia ukaigwa over sudden mapasta mawakiri ndomena tu nyamu tu we tu bitu turongoreirie kigina giki na ndaigua we na mendekithia mega ukona restriction no tungikinyaniria hau atia to CBO to na organizations icio ri ni cithondekwo ona mapasta menda gutiga wira ucio marutaga moke marura wa climate change nimetekerio tondu twathukia environment ito kwa hindi tukarihira mehia macio ti uru uguo mareka uru okaga ati mareka na purpose ya bia icio cioke masi divert kundu kungi na CBO ezire tukamigua ringi no Justina ni aria wega na uria arageria kuga ri ni tucoke he president Ruto araugire maundu ni matatu undu ukonie corruption hangikorwo sincere ona gutuika track record ndira support ati niwe mwega muno kurwa na ungumania no tondu niwe waheirwo njora angirutaniria kunina ungumania no twanjie na ha climate tondu otogwo kugwetetwo kwibia sie set aside singiteithia undu ukonie tabia nchi Rewe, how ha climate change ado ni moero makinya maria magirire ni arahingurire forest ni thui it was about time todo forest sito nyingi cikoretwo cie nguru ni cirabataraga kugethwo no gwatuika ni cia hingurwo ciothe ri ungumania ugoka makugetha nginya iria stare machua riu kwi mitaratara ikoragwo iho no tondu wa ungumania ndifuatagwo riu undu wa climate ota afya na sukuru na masukuru education ungumania wagirirwo kuninwo pio au niho andu magirirwo gutwarwo matu-ini ati wakorwo ni wa tinia miti itagirirwo gutinio ta the indigenous forests kana no aigirira forest iria stare commercial woirwo makinya woho miaka yothe kana ona watho ucenjio ati tondu no threaten the future of the nation andu nima cokio haria maitagwo tene nigetha tukorwo twi serious no
process ifuatwo yothe. Okay. Corruption neo Achilles thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrageria kũhingia. Rĩu andũ matiũĩ how serious climate can affect ũrĩa andũ maikaraga. No, kwĩna islands cirorĩra atĩ kwĩ village yarĩho mĩaka 10 mĩthiru, no rĩu wathiĩ-rĩ maĩ nĩ matire, na ona ti kũnene. Wathiĩ ta Baringo, Lake Baringo ĩnyuĩte icagi ciarĩ around na irathiĩ o ĩgĩcinyitaga. Koguo ũũ ti ũndũ mũhũthũ, tũtibatiĩ kũhũthia, twĩna seriousness. Na o ta ũrĩa auga corruption nĩyo ĩgũtũma maũndũ maya mothe marĩtio mage gwĩkĩka. Bethe surprisingly ngĩharĩria nĩgetha njuke harĩ mũrata gwĩtwo Damaris, ũcio nĩwe hakana makeup gũkũ gwitũ. Twerana atĩrĩrĩ na producer wa mwena wa Lukapu gwĩtwo Mĩri, twetereire o kũigua African Climate Summit billionaires. Na nĩ magũkorwo kuo. Twetereire ũguo rĩu next. Nĩ magũkorwo kuo. Nĩ tũgũkĩona. Nĩ ndĩronire andũ makĩrũrũngana o ta ũguo mũndũ auga, mũndũ gwĩtwo Mũthiora auga, moete ibandĩko ciandĩkĩtwo no login. Ndĩrauga Kenya-rĩ, yani nĩ ta twetagĩrĩra mĩrũrũngano, ndirenda gũkĩrĩra mũno hau, no nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩru na ithuĩ kana kĩega na ithuĩ na mĩrũrũngano ta ĩyo. Ndĩronire Ngai o rĩrĩa ageni makĩihũire Kenya, ndĩronire niĩ ta ndaconoka, ndĩreithaga ta na maitho ũguo ndikorwo nĩo kũrathiĩ na mbere, no ngakĩona tarĩ ũndũ mwega, no ndikĩũĩ rĩu we no ũgĩthathaũrĩre ũkĩnjĩre. Muthoni mĩtugo ĩrĩa tũkoragwo nayo Kenya nĩ ĩrĩa atĩrĩrĩ, mũgeni auga nĩ aroka, ũtware indo ciothe ina gĩko riko, ũhingĩre ciana riko, nĩgetha mũgeni one sitting room nĩ theru, no angĩthiĩ kĩoro no amake, no ũrenda mũgeni one harĩa harĩa theru. Thĩna nĩ atĩ rĩu ciana ihingũra mũrango gũcũthĩrĩria mũgeni ũyũ okire ahana atĩ na ciana ina gĩko. Niĩ kĩrĩa nyona challenge na bũrũri witũ, na nĩ all successive governments cianakorwo kuo. Thirikari ndĩngiuga nĩyo ĩna monopoly ya knowledge. Kwĩ maũndũ maingĩ onawe wĩna idea ũngĩenda gũkinyĩria thirikari, no gũtirĩ channels. Ũmenye ona andũ manjũragia nĩ ũrĩ namba ya Ngaya Pastor Dorcas Ngaya, because meciragia mena namba ĩyo nĩguo makũhũra ideas ciao cioyo. Andũ aya mararũrũnganaga-rĩ, they had so much to offer towards climate actions. Remember nĩo me grassroots, nĩo me mashinani, nĩo moĩ, no ũkona maranegena tondũ matirarĩ gũkũ, matirarĩ on the decision making table. Na andũ maracagũrirwo atĩa gũthiĩ kuga we wĩ delegate-rĩ, wĩ delegate na njĩra ĩrĩkũ? What is your impact on the ground? Koguo aya maraugire atĩrĩrĩ, nĩ wagĩtũhingĩra no tũkuonia ageni ũrĩa twĩna gĩko. So it is a challenge to all governments, county kana national. Mukoragwo na open na channels cia communication. Mwako me open to innovation and creativity na idea. Tondũ I'm so sure ona andũ aya mangĩraheirwo kanya-rĩ, mangĩraugire maũndũ okorwo nĩ tabia inchi kana climate, tũthiĩ rungu wa kamũtĩ. I mean, that is what we are trying to show. Tigũthiĩ KICC. So I think makĩrũrũngana mararĩ na right, nĩgetha naya mamenye no mĩario mũraria gũkũ, but the real people on the ground matiratambũrwo. Okay. Asante sana. Harĩ ndũ kuongerera nĩgetha tũingĩre rĩu kũmũrĩka ngathĩti wega. Ngũcokera o ũrĩa njugaga hĩndĩ ciothe. Atĩ kũrũrũngana-rĩ is not against the law, it's allowed by our constitution. Na hena ũndũ ũrenda kuga nĩ ũheo kanya kau. Number one, summit ĩno-rĩ ĩna registration fee andũ a kawaida matangĩhota kũrĩha. Koguo ti inclusive. Aya nĩ kũrarĩhwo? Nĩ kũrarĩhwo. O mũndũ ũcio ũrona ekĩrĩte badge ena access kũu, he mbia cirĩhĩtwo nĩgetha akorwo ekuo. Rĩu icio nĩ mbia iria ithuĩ tũramũkĩra ta bũrũri. Nĩ citũ. Twanjia atĩ ta Kenya-rĩ twĩna representatives aitũ thĩinĩ wa conference ĩyo, a thirikari na angĩ non-state actors na andũ kĩũmbe. Rĩu acio-rĩ he kĩrĩa mararĩha, na nokorwo Muthoni nĩ arendaga gũkorwo ekuo-rĩ, he mbia ũngĩrarĩhire. Icio nĩ cia KICC rĩu kana nĩ cia KICC na makari macio ũrona na mbica icio thaka costs. Okay. Garama nĩ maitho na kũu. Ndĩrona mbica icio ũrĩa ciĩ thaka. Nĩ thaka ici. Rĩu hena cost, na cost ĩyo-rĩ ti andũ othe mangĩhota. Rĩu nĩ gwagĩtuĩka hena mũndũ ũrakũ-represent. We-rĩ ndũhetwo kanya ga kwĩra mũndũ ũcio agũthiĩ kuga atĩa kũu. O ta ũrĩa ciama citũ cithondekagwo nĩ andũ anini,
cigatuika ni citu ithuothe no gwa aya baracagũrirwo kwina organizations ciraumirwo accreditation ya gukorwo meko koguo twaga gukorwo twi metha-inĩ ri tuguthondeka metha itu ona ithuĩ tuiguĩke koguo acio mararũrũnganaga no right yao na message iyo ri ikwendwo ikinye ni tũĩ kwina logging irekĩka Kenya na tondũ wa corruption tutingĩtuĩka ni ithuĩ hosts a event nene teno na tutireka ũrĩa kwagĩrĩire no nginya mabũrũri maya mangĩ mamenye nigetha ma hold Kenya responsible. Okay. Asante sana. Tuigire gatheti ni thengio muno muthio na ndirero ndimugeithia muno Ben Mwangi arauga morning tuned climate change is a serious issue as our guest said. Though measures to curb it, it is far too long to be achieved. Ugo niguo arauga Njoroge Peter nake akanjira ari kuria county ya Naikuru ndimugeithie muno ni aratwirorera na ni tuguthie na mbere guthoma messages citu. Ni ndironire president akeigira kirugurio giki kia mucemanio uyu akeigirete na gakari gaka kari thirikari ni ta Justina wa Mai agiwe wako ri ni wa thirikari na ndirona andu magikiheana mawoni ngurani na ni horo wigie electric vehicles thini wa transportation ringi no tuhutie hau naho iri njira imwe ya gukorwo tukihimbiria ucenjia wa riera kana guthaitira maria maturigicĩirie. Ni juga we need to move away from fossil fuels, the petrol, the diesel. No riri cost of power bururi iri iguru no menye ongerora na bill ya kukiriha kwi maundu ta VAT, warma, rural electrification na inflation na forex exchange. Indo icio irehaga igatuma kirema thitimethi igegoro andu ingĩ na muganga KPLC aga KK niyo igoro no ongerora bill ni KPLC angetora irihagia ciringi 20 no mbeca ici ciothe ithia tu organizations icio ni nyambe dute proposal juu ya tiriri IPP za ma producer maguta thitima using diesel, petrol, acio mara generate yogore twabe tumeherie kipevu meho mahuthagira solar kwine no electric na ya wind acio nio tugathio ku deal nao nigetha cost of power ithithi gari ici ni njega muno no na niĩ nyona andu ground menacio no one charging is an issue and then hena component ya engine agathi itidega thuka koguo na gari ici ki import Ministry of Industry and Trade ni kore rutete mutaratara wa tiriri tondu UK kuratuika onacio ni marahuthira no irathi gathuka igakorwo more costly gukira na gari nyingi koguo na makendeka requirement na specification ya importation ikorwo kindu gitauka kuhinyiriria mu Kenya ni turenda kurora maundu ma climate no ningi tutirenda kindu giatuhinyiriria muko koguo magwithie thogora wa cost ya gucharge thitima na marore specification ya gari ire roka ihote ku adapt guku gwitu na baracito ici njoru tukona nacio tondu gaka ni ona president no nyende kumwena atwarithĩtie agathie Baringo nako kano akinye gata mutongoria ngirari areto Faris Mwagire na Moses Moyo no maraugire uguo ekure akarurumia thie na gukora ne kamutware Sugoi kau tuone tumuhurire hi na ona wewe kiriari nekuwe ne okay haria dutagira wira ndina charging unit ya kifikisi na kwena challenges serious ni maugete ate kwena tariff yagirirwo gukorwo a friendly kwe aria marahuthira technology no nginyo mothe uyu it has not been implemented maundu macio me maratathi-ini no athie ground tiguo kuhana thitima turenderio o ta andu aya angi no twerirwo ni mathondekete maundu macio makarikia koguo ni atige o kwaria tariu we ni aragiukire na gakari gaka no akiuma guku ri arafuatetwo ni ngari ta 50 siranywa araescortetwo ni mirau ni ma siranywa dithoro fethoro na warora ri mauma kwaria uria tuguthondeka environment itu contradiction nigukinyaga tutagikinyite hau na njuri ni tuthagira stakeholders aria magirire hindi ya track map na solutions githikiriria mbeu njithi huthire yo ta muhano ni marauga gohoro wigi the funding model ino njeru matia involvirwo ira ndirona andu acio mararurungana gacio uga ndirahithaga maitho ndikamone aya me ha page ni ino ri global climate strike stop logging stop kk maundu maya motheri ukona ringi ni andu amwe mangi involvirwo
hĩndĩ ĩrĩa gwabanga gũhoro wĩgiĩ summit ĩno nĩ tũinvolvaga andũ arĩa magĩrĩire tũtinvolvaga ona nĩguo ndĩrona marĩtwa National Dialogue Committee maraugire kwĩna public participation urute mawoni waku towards icio gender ngaki the 5-point agenda ngona nĩ waste of time tondũ ona finance act na finance bill gũtirĩ ona mũndũ wathikĩrĩirio yathire ũrĩa yathire ũndũ ingĩra ya maranegena tiga gũtinda ũkĩnegena wĩ menu-inĩ ũkĩrĩo wĩ menu we atĩ nĩ wĩ irio menyore kũingĩra siasa menyore kũingĩra political parties ira make sense tondũ hau noho ũngĩcenjia but tamsingi thirikari ya Kenya ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo my steamer tracker mako magayanĩtie kwĩna ordinary domestic ithuĩ no tũkorwo twĩ neighbors no tũrarĩha different tariffs nĩguo the same estate the same manyũmba maitũ mahanaine no tũrarĩha the different tariffs nĩkĩ the more you consume in Kenya in terms of power, the more you pay. No economies of scale. The more you consume, the less you should pay. Kwa ukona ona ure mara charge is skewed. So the way no koro we na fridge nie dire. Maigati we ni urahudira nyingi kwa wethi tina kuina goro. Wathi kunega na nie geikirio. Kwa ona ure matu charge ga thitimari. It's not straightforward. Tutimenya ga transparency iri. Na ningi umenye Kenya consumes about 1 billion units. Every month 1 billion mega mg units nisho tuhuthagira koguo na thirikari hatarĩ tu ĩmwe yakwa ya o mũthenya per month tuhuthagira 1 billion na twacihũthĩra rĩ thirikari mũthenya ũngĩũkĩra yuge atĩrĩrĩ tuongere andũ 50 cents icio nĩ how much 1 billion nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo nĩ tũrenda ona gũkorwo na streamlining ũrĩa thitima tũrahũthĩra na andũ arĩa moĩ maũndũ maya ma thitima tutingĩmona gũkũ magĩtwo ũhoro marute idea ũmũthĩ hwainĩ nĩ gũkorwo Ministry of Energy nĩ kũruta atĩ tabarĩra iria mekĩrĩte towards green energy but I'm so sure ona arĩa megũkũ stakeholders matigũthikĩrĩria so I think thirikari nĩ imenye ndĩrĩ na monopoly of information okorwo nĩ petitions mũndũ atwara bunge petitions committee nĩ korwo na turnaround time ya ihenya ti atĩ rĩu ũgatwaraga gũtirĩ feedback ũraheo okorwo nĩ mahingũre channel ona innovation ti atĩ ndĩũragie Muthoni kana na namba ya Ruto ndĩmwĩre why if there's an official channel wewe na idea andũ othe mangĩrarĩirie hau na idea cio inyitwo koguo thirikari you don't have monopoly of information reke Akenya marute mawoni tondũ ici nĩcio solutions citũ na banga ndĩ nayo andũ arĩa mena solutions rĩ yes matirĩ thĩinĩ wa thirikari meja noguo nĩguo Africa ĩcetetwo up atĩ hakiri nini nĩcio citongoragia hakiri nene na I hope to aya maratwo cartels cartels icio nĩ ũndũ ũngĩ no tarĩu mũnene wa bũrũri rĩ nĩ mũndũ ũthomete botany ĩyo nĩyo ekire rĩrĩa arĩ university ena nginya PhD koguo ti atĩ he ũndũ mwerũ araigua rĩu nĩyo marĩa mothe magĩrĩirwo gwĩkwo no warora twanjie na motorcade yake motorcade tu nĩ kuga atĩ kĩrĩa athomire cukuru kĩarĩ gĩa kũhĩtũka igerio no hoka implementation agwĩka ũrĩa ngoro yake irenda gwĩkenia tondũ motorcade ya president witũ nĩyo nĩ nene piũ wathiĩ mũnini wake wathiĩ maminista ũthiĩ nginya MCA rĩu ndĩrona marathiĩ mena escort rĩu we kĩũria nĩ gĩkĩ Go governor marekagwo mini presidents they actually are nĩ to demigods twethondekeire koguo tũtirĩ sincere ũndũ ũkoniĩ climate change tondũ korwo twĩ sincere ũrĩa areka maũndũ tiguo angĩreka nĩwonaga magĩthiĩ mĩcemanio mathiaga na choppers onokorwo mũcemanio wĩ Naivasha matingĩhota kũ drive na ngari cia thitima nĩyo kana ithuĩ tũtakinyĩte hota bũrũri rĩu nĩ kaba gũthima tuone ona angĩkorwo arĩ willing ta president nĩ tũkinyĩte bũrũri nĩ iratwĩkĩria maũndũ marĩa twĩ namo twĩ handũ tũrathiĩ Naivasha na chopper nĩ kũkũngĩ tũrenda gũkinya farari wathiĩ ũrore budget bara citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ njega cia gũkinya nginya kũrĩa icagi-inĩ koguo to nginya tũthiĩ na gazlas ici mathiaga nacio hangĩkorwo atĩ mbia iria cia allocatirwo cithondeke bara nĩ ciarutire wĩra ũcio
koguo to see make excuses for anyone aria me wabici we are supposed to hold them responsible mahingio ria magiriro tondu warora magoti no mararutwo ni andu na mathiete makiongererekaga koguo kahinda ga kurotana ati no uragiriro gwikona ndaneka tondu una ndaneka uria agiriro gwika let us just be serious about this. Okay. Tuti miario yake oro hanini page 3 gazeti ya The Daily Nation. President anaugire it's time to fully tap a renewable power. Na ndona agathiriria Nairobi arambia na ka introduction kega muno. Kana Nairobi ya ikirigishirio ni park kwina mite na ni Nairobi ni mwe wa city iria theru. Ni theru muno. Thoma research ira gazeti ni ramia tabruketie muno raugaga some of the cities ikoragwo na gikona ndiramakire kuona Malaysia ni kirigiko guo. Ndiroe ndiravenyireira. No ndirakiona Nairobi ye handu. Ni aragambirie na kugathiriria Nairobi no hari handu arahutirio horo wigi mabũrũri gũkorwo makĩingĩra visa ũhoro wĩgiĩ mainie na visa tũtigũbatara visa rĩngĩ ngwendaga ũhutie hau na nĩgetha tũkĩ ũhoro wĩgiĩ renewable energy green na nĩararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ industrialization climate smart agriculture and conservation macio mothe nĩarahutirie haha visa rĩ gũkorwo visa free country urona atia woni waku ni riko ni ndorete njugite ona mu Kenya uria wendagia iria ifiora farmer tira weciria the 50 million Kenyans look at the bigger picture of 300 million East Africans no anyita ayo nio market okiro goro geciria market ya kuguo no ndorona ri andu majete kunega na iria ya Uganda riroka ngaki tugako tugeciria pettiness ninge challenge thirikari itu yanyitana na ici mabũrũri maya mothe kwĩ kĩndũ ithuĩ tũkoragwo nakĩo we produce competitively Tanzania kana Uganda they produce tũngĩikara atĩ o mũndũ nĩ competitive edge yake atĩ o mara produce iria no menya ma produce irio nyingĩ mũno tondũ kwao nĩ fertile gũtũkĩra mena mĩgũnda mĩnene matirĩ ingĩ ta ithuĩ nĩ mekĩte land use policy njega rĩu ta ithuĩ North Eastern tũtiganĩirwo nĩyo tũticugurikaga no kũu no twĩke large scale farming tũngĩrora which is our competitive edge na arĩa angĩ marore hao tũrĩendanagĩria indo okorwo ithuĩ tũthondekaga nguo tarora mũtumba mara importire mũtumba wa 24 billion 2021 na makĩrĩha taxes ya 15 billion how I wish twarĩ nayo textile industry gũkũ ũgĩthiĩ kũgũra mothe gĩtenge ũgũraga yard cigana ithathatũ ngaginya gĩtenge kĩgoro na nĩ wenda gwĩkĩra nguo njega rĩu mũtumba nĩguo twafondaga na nona ikoragwo irĩ nguo cia andũ angĩ mekĩrĩte tũngĩrora what is a competitive edge gũkũ East Africa yothe ona Rwanda kĩrĩa maratwenderia raithi tũkagũra tũgacenjania tũgũtiga gũkorwo na meciria atĩ niĩ customer ciakwa no haha kambi aca customer waku Rwanda twandanduke meciria koguo nĩgona nĩ wega ũguo na ningĩ tuhingũre icio steps cia gũthiĩ no but again taxes citũ rĩ kwĩna andũ nona gũkũ rĩ andũ meragwo nĩ marĩrĩhaga withholding tax mũndũ akĩgareke agĩthiĩ nja kũrĩa atakũrĩhio so even our tax policy should be conducive atĩ ona Uganda ũcio kana mu Rwanda tũtirona atĩ nĩ gũcindana tondũ rĩu andũ nĩ mogaga atĩ Rwandese nĩo mahoka gũkũ no kũu kwao nĩ maremirwo tondũ kumaroraga big corporates magona moke Kenya tũngĩrora our competitive advantage no tũthiĩ mbere single currency is the way to go tondũ nĩkĩ o hĩndĩ dola iyo ĩratinda ĩkĩescalate no ithuĩ rĩ ciringi nĩ kũgeragwo tũngĩgona ithuĩ rĩ reke itũ ya East Africa twambe tuonere gũtũtwara it is a challenge tondũ na EU nĩ yageretie makĩremwo but ithuĩ harĩa tũrĩ ta Africa we have safety in numbers toka hamwe ona mugambo witu wa climate action ũgũthikĩrĩrio tũrĩ ingĩ the more we have mugambo umwe so niĩ ngona it's a step in the right direction reke tũhingũre meciria tũcindanage mũcere wa Kenya nĩ mwega kana ũyũ nĩ matũcindire tũngĩcindana ũguo nĩ ũkuona na quality of things iria tũragũra bũrũri-inĩ kana East Africa nĩ njega thank you mũno no hĩndĩ ya campaign ndonire ta atendaga maũndũ mau mũno ndendaga andũ akuma na nja gũka kũ-invest mũndũ gwĩtwo president na ũndũ ũcio ũkĩhũrwo mũno na njĩra nene nĩũkũririkana akiuga andũ akuma mabũrũri mangĩ maroka na nĩo marendia mĩtumba gĩkomba nĩ maracina mbembe nĩarika kaũndũ ta kau nĩagwetete ũguo no kahinda kau kĩrekaga rĩ he was playing to the gallery globalization nĩ ũndũ wĩkuo na ũgũthiĩ na mbere gũkorwo wĩkuo tondũ hatirĩ ũrĩa ũgũra iria rĩa Kenya ciringi 50 na hĩndĩ ĩyo kwĩna iria riumĩte bũrũri wĩ hakuhĩ na Kenya marendia iria rĩa 30 nĩma ũkũgũra rĩu twĩna East African Community twĩna COMESA twĩna African Union
maundu maya marehirwo nigetha border sisi twekirirwo ni muthunguri citige gutugayania border sicio cieherio ri iyo ni thoko ya neneha kira gitumite US ikorwo ihariri ni ati it's a whole continent together kogo policy ya thondeko ri ikoragwo ya continent ngima ni andu hakuhi over 800 million kogo githondeka products dra target andu a county kana andu a bururi 50 million for example in Kenya oya te product no ri egothie kona ciothe cia bururi riu we America and that's almost 1 billion people now ugu niguo twagirirwo gwika ati tugithondeka policy tariu ino irari hoya miti kurengwo gwito ni tuga kwenban no Uganda Malawi Tanzania odo cio ndrekeka riu ni tworaga farmers aitu a miti guku baore turaguraga ku mafururi macio maki riu toro tutire na a harmonized policy ikoni undo uri ukona ati kwi sectors cigukua when in fact they should be thriving kogo approach ito ndiagirirwo gukorwo inward looking twagirirwo gukorwo twe outward looking visa sisi ciekiragwo ri cikiragwo nigetha twigitire no Kenya haria iri riu we have well educated people we have experienced personnel not to hote ko compete against anyone in fact Florida Tanzania ukoragwo wetigirite andu akuma Kenya kogo ithio twagirirwo kuingira bilateral agreements na mafururi mothe maria me open tero kwi undu urariho ukonie Lebanon aduru matire na rotha rwa guthi kuruta wira Lebanon atondo tutire na bilateral agreements na Lebanon no ria gukoretwo kwina abuse ya domestic workers mafururi maciori rukura twikate ona ungiona wira Lebanon nduguthie niki tondu Kenya ndeikarite thi ndunona na kiate guku twina mawira riu twagirirwo kweheria habits icio thank you reka twekiria nigetha turungi idari athaigiri tugicokeria tuguthie na mbere kumurikana ndirona maya nimo magikirirwo warie muno no ndirakiona UN the University Council has yet to issue statement on the matter. Ni matere kwino ni Professor Kiama returned to the university just 1 month after the 6-month leave. Ni horowigi organization ya thukuru yo wa Nairobi University. Na ngegecirio niguo undu uri ura break maundu ma climate. Maige ni makegimanye na climate. Ni tukurora maya na mangĩ maingĩ muno. Thutha kaida gatakire kuraihu haria thaigire itigaritie ndagika imwe twina Justin na Wamai oro hamwe na Muthiora Kariara thutha kaida gatari kuraihu.